Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno nenda-inĩ after a very heated conversation was started on Facebook igũrũ rĩgiĩ kana hihi Samidoh nĩ akahota rĩngĩ gũkorwo agĩperform USA, being that Eddie is now in the States based in the USA mena ciana ciake, nake na Samidoh nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩtigana for real arĩguo Eddie agĩkorirwo akĩyugĩra. Na rĩu debate ĩno ĩrakorwo ĩgĩtuthũka igũrũ rĩgiĩ after separation ĩno yake na Eddie Ndeto, Samidoh nĩ akahota rĩngĩ hihi gũkorwo agĩthiĩ USA on a USA tour, mugithi tour ciake ũrĩa akĩrĩhũthĩra yake once in a while he does either a USA tour, a Europe tour, and recently tũramwona ekũrĩa mwena wa Australia. Na Akenya aingĩ nĩ meyumĩrĩtie mũno gũkorwo makĩruta mawoni mao, na ũrĩa ũrakorirwo akĩanja debate ĩno yothe na gĩcanjama gĩkĩ gĩothe nĩ one lady ũrĩa ũrakorirwo akiuga confidently atĩ ena ũma Samidoh ndakahota rĩngĩ gũkorwo agĩperform USA, in fact ona nginya gũkorwo agĩkinyithia kũgũrũ USA. Na thutha ũcio Akenya makiri ma Akenya mareyumĩria na njĩra nene mũno makĩruta mawoni mao, ona angĩ magĩtag Samidoh makĩmwĩra is it true atĩ gũtirĩ hĩndĩ agakorwo agĩcoka USA rĩngĩ. Na this is the fateful comment ĩrĩa ĩratuthũrire ndereti na gĩcanjama gĩkĩ gĩothe from Wanjikũ Kamau ũrĩa araugire atĩ what I know now, Samidoh will never host his show at the USA territory. That is what was said kũrĩa nenda-inĩ. Na thutha ũcio Akenya mareyumĩria na njĩra nene mũno magĩkĩũria why would Eddie staying in USA hinder Samidoh from going on a USA tour kana gũthiĩ na mbere na maica make, arĩguo Akenya aingĩ matigĩtwo makĩyũria. Na angĩ ona magĩkiuga in fact ona you'd be surprised atĩ his next trip, his next tour ĩgũkorwo ĩkũrĩa mwena wa USA. Na angĩ ona magĩkiuga it could be true, nĩ marona ta Samidoh atangĩhota gũkorwo in the same location kana locality na Eddie Ndeto arĩguo marakorirwo makiuga. No aingĩ makĩonania kũregana na statement ĩno magĩkiuga USA ti territory ya mũndũ, ti territory ya Eddie Ndeto. Na ona nginya mũrũmĩrĩri ũmwe nĩ augĩte atĩ ona gũthiĩ no agathiĩ USA, ona no ũkore Eddie mwenyewe atendete show ya Samidoh ekũrĩa USA, arĩguo Mithanga John arakorirwo akiuga atĩ Eddie being there is no hindrance for Samidoh gũkorwo agĩthiĩ USA, he is free to visit the States. Na aingĩ nĩ marakorirwo magĩtag nginya Samidoh magĩkiuga no mende kuona response yake to this allegation atĩ ndangĩhota gũthiĩ States rĩu tondũ Eddie nĩkuo arĩ. Na Mburu arakiuga atĩ kwani USA inatoshana na Rũriĩ ama kino ati Samidoh hawezi piga sherehe huko. Nake Ruji wa Rose akoria kwa nini kwani USA ni ya mama ya mtu. Faith akoria kariwe ugaga arĩa marathiĩ, nake ũngĩ agakiuga atĩ ngoja Sami aone hii ũgwĩtwo mũka wa hoji. Nake Humble Man David akauga jata ya Samidoh hakuna mtu anaweza zima. Prince Kozi akauga shallow thinking. Nake Gakũrũ akoria Sami hajaona hii. Nake Esther Duta akoria US kari kwa Eddie. Evidently many have strongly denied this claim ati kwa ihinda rĩrĩa Samidoh ndangĩhota gũthiĩ USA ati reason being ati tondũ Eddie ekuo. Aingĩ makĩregana mũno na ndeto ĩno na magĩkiuga Samidoh gũtirĩ ũndũ ati Eddie gũkorwo mũikari wa USA kũngĩgiria ake gũthiĩ na mbere na wĩra wake, tondũ for one that would really be unfair to Samidoh na his career na wĩra wake in general. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.